Kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ igongona rĩa kũhe itĩo cia mũthia Queen Elizabeth wa kerĩ ũrĩa ũrarĩ mũrũmĩrĩri na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanitha ũyũ. Raia na aruti wĩra kuma bũrũri-inĩ ũcio arĩa maikaraga gũkũ Kenya manyitanĩire na arũmĩrĩri a kanitha ũyũ igongona rĩrĩa rĩtabanĩtio kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe mathaa ma mĩaraho mũthenya wa Kiumia. Give courage and faith to those who are bereaved, that they may have strength to meet the days ahead in the comfort of a reasonable and holy hope. Ũngĩona Queen tocio agĩcera maita merĩ thĩinĩ wa bũrũri nĩ kuonania bũrũri ũcio nĩ wa bata mũno. Ningĩ ũngĩrora kĩndũ kĩngĩ twarehe kĩnene kĩa Queen nĩ ũhoro wa wĩtĩkio wake. Thikũ ici andũ aingĩ matiendaga kwaria ũhoro wa wĩtĩkio wao mũno. Wĩrutĩri wake harĩ kũhutia mĩtũrĩre ya makiri ma andũ na njĩra ya kuonania bata wa gĩthomo nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magwetetwo nĩ barothi wa Ngeretha Janet Marriott. King Charles III, who is now the head of the Commonwealth, is deeply committed to the whole of the Commonwealth as well as the United Kingdom, and we will see continuity, particularly on education programs, on the links between our great nations together. Kenya na Britain nĩ marĩ ngwatanĩro nene mũno thĩinĩ wa history, tũrĩa ithuĩ twathirwo nĩ Ngeretha, na koguo twerekana tũtiende bũrũri ũcio maũndũ marĩa mekĩkaga kũu na marĩa mekĩkaga gũkũ nĩ manyitanaga, na ndũngĩhota kuga ũndũ ũcio ũrekĩka kũu ndũngĩtũhutia ithuĩ. Ningĩ ũndũ ũngĩ mũnene nĩ atĩ Kenya na Britain maracenjirie wathani wao thĩinĩ wa siasa o hĩndĩ ĩmwe, wiki ĩmwe, mũthenya ũmwe, na koguo President witũ Ruto na Prime Minister wa England manjĩrĩria wĩra hamwe. Ujumbe wa arũgamĩrĩri a mabũrũri 200 matongoretio nĩ President wa America Joe Biden hamwe na athamaki na atongoria a ngwatanĩro ya Commonwealth nĩ mambĩrĩirie gũkinya mũciĩ-inĩ wa London igongona-inĩ rĩa mathiko macio, na maranyitwo ũgeni nĩ mũthamaki Charles wa gatatũ ũrĩa nĩ mwana wa Queen Elizabeth wa kerĩ. Hwaĩ-inĩ ũyũ atongoria acio nĩ mekũgĩa na gĩikaro hamwe na mũthamaki Charles wa gatatũ na President William Ruto nĩwe kũrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya. Thirikari ya Ngeretha nĩ ĩgathĩkĩte ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũciĩ wothe wa London wa maobitha 10,000 magĩteithania na maobitha a mbirarũ 2,000. Prime Minister wa Canada Justin Trudeau, wa New Zealand na Prime Minister wa Australia nĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa marĩkĩtie gwĩkinya na gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya. Queen Elizabeth wa kerĩ agathikwo mũthenya wa mwambĩrĩrio igongona rĩrĩa rĩkamemerekio thĩ yothe. Mbere yake gũthikwo mwena wa Westminster Abbey bũrũri-inĩ wa Ngeretha, a Kenya hamwe na arũmĩrĩri a kanitha wa Anglican gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matambũrĩte ithenya rĩrĩa Queen Elizabeth wa kerĩ atigĩte mĩtũrĩre-inĩ ya aingĩ na makĩria nginyo-inĩ cia wĩtĩkio wake. Ngĩribotera Inooro TV kuma kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.